makoragwo marĩ na ũhoreru mũnene o ta njũkĩ mwatũ-inĩ marĩ thitĩji-inĩ ciao, no na itata rĩa Ngai harĩa atata gatagatĩ-inĩ kao maumũrũrũkaga marĩ na ũcamba mũnene kwĩgitĩra, na marũrũ mao mambatĩra. Kaingĩ atwarithia a nduthi nĩ mekoraga magĩethanwo nao nĩ borithi o tharĩkĩra yahanĩka mũngũrũro-inĩ ũrĩa ũhataga arĩa marĩ na mahĩtia na arĩa matarĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mwathanĩri-inĩ wa borithi bũrũri-inĩ, maabitha a borithi manakorwo magĩtarĩria ũritũ ũrĩa manakorwo naguo gũthathaũra atwarithia arĩa ega na arĩa oru, na kumana na kwĩrigwo gũkũ amwe makoragwo magĩcokia thitango cia mahĩtia matekire rĩrĩa arĩa mamekĩte mehithanagia na arĩa ega, na haha niho manjĩrĩire gwĩtana mĩrura na maabitha a borithi. Hii maneno ya kuchukua sheria mkononi, kuchukua kibiriti kuhakisha gari ya mwenyewe, hiyo ni makosa kabisa. But unajua askari hawezi kuwa kila pahali accident inatendeka. Sana sana vile hufanyika, tunapaswa ripoti ya kwamba accident imetendeka pahali fulani, na kabla hatujafika huko, yawezekana watu ya bodaboda already wamechukua sheria mikononi mwao na wamefanya kitendo kama hiyo. Lakini ikishafanyika namna hiyo, tuna investigate, tunakamata na kuhakikisha wamepelekwa kotini ndio adhibiwe. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩa maabitha a borithi na andĩki a mohoro ciikaro-inĩ nene cia rũhonge rwa ũtuĩria DCI, borithi nĩ marĩire mũtaratara wa kwĩtara na atwarithia a nduthi arĩa moyaga watho moko-inĩ mao na gũtabania tharĩkĩra hiũ mbere ya borithi gũkinya. Ĩndĩ kĩũria nĩ ũrĩa mũtaratara ũyũ ũgũkinyanĩra, kuona mbere ya borithi makinye tharĩkĩra ikoragwo ihanĩkĩte, na ona gwethana na ekwĩrwo gĩkoragwo kĩrĩ gĩbarũa kĩritũ. Nĩ kũgĩa na ngucanio na njĩra ĩmwe, tondũ mũndũ wa nduthi nĩ agire mũteteri, na mũndũ wa nduthi nĩ athiaga kuoneka ta atarĩ mũndũ wa kawaida. Ona mahinda marĩa mũndũ wa ngari ona kibikibi ĩthiĩte ũguo, ona kibikibi tarĩ yo ĩretwarithia, akariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũcio ũratwarithia nduthi-rĩ nĩ mũciari umire gwake, mũciari wetereirwo nĩ bamĩrĩ yake, o ta ũrĩa we ena ngari wetereirwo gwake. Mendekithia-inĩ ma atwarithia a wendi mwega marona tarĩ bata wa borithi kwamba kũmatia ndũgũ yao na atwarithia, na njĩra ĩno nĩ makũgĩa na ũhũthũ gũkinyagĩra arĩa makoretwo magĩthũkĩria atwarithia rĩtwa na njĩra ya gũkuruhana wagagu-inĩ wa mbara, kũmundia mwaki ngari na indo ingĩ, gĩko-inĩ kĩrĩa gĩtaheaga mũkuruhanio kana ga kwĩyaria. Na mbere ya ũrugarĩ ũyũ ũhoreretio, mũkuruhania akoragwo athiĩte hathara ya makiri ma mbeca, agatũria nguraro na kana agate muoyo. Kuna andũ a nduthi makĩrakara tondũ menyaga na mũthigari ũyũ woka we no ũrĩũrĩra, kĩhoto gĩaku no kĩrĩũrĩra, na mũthigari ũkora nĩ wagũthwo na rũciũ one ngari ĩyo bara, nduthi yaku ĩtũre kũrĩa thĩinĩ. Nĩkĩo ona makĩnyitwo nĩ marakara na makaria gũcina ngari ũtuĩka no njuge ti wega, no marakara nĩmo matũmaga, na no twĩre thigari bado mũno cigakorwo ciĩ considerate. Ona gũtuĩka borithi nĩ mathugundĩte njama ya gũkinyagĩra ekwĩrwo a ngahĩha rũhonge-inĩ rwa ũtwarithia wa nduthi, atwarithia amwe marauga mekoraga ciĩko-inĩ ici kumana na kwaga kĩande gĩa kũrĩrĩra, makiuga rĩrĩa makorerwo nĩ ũgwati borithi moyaga ihinda rĩraya gwĩtĩka mbu yao, na no kĩo rĩmwe mekoraga makĩrũĩra wamũira maharaganio nĩ borithi. Thirikari yo jukumu ĩthomithia nake gĩkĩ no gĩthomo ta kĩrĩa gĩthomithagio technical schools, makaingĩrĩra makaheana kĩ gĩthomo no ũndũ ũcio nĩ ũgũka ũthirĩte kahora. Ica ikuhĩ atwarithia na mũingĩ wa matũra ũkoretwo ũgĩcakaya wongerereku wa ciĩko cia waganu taũni-inĩ nini, na mũno makĩria ũguthoni-inĩ wa thimũ na ibeti, wĩra ũrĩa wĩkagwo nĩ atwarithia amwe arĩa matuĩte thitĩji itumĩro cia kwĩhithania. Watu ya bodaboda wakipatikana ya kwamba wakishafanya accident, either wanataka kuchoma gari au kuumiza ile dereva hiyo gari, tukiwapata tunachukua hatua na kupeleka kotini. Kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa nyongerera ya thogora wa maguta ĩrĩa ĩritũhĩirie aingĩ mũtũrĩre, kũrĩ na guoya gatagatĩ-inĩ ka atwarithia arĩa maraigua mahinyĩrĩrĩkĩire, na marauga kũrĩ na ũhũthũ waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio wa ya kuongerereka, na marecirĩria ciĩko ici rumana na ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũtarahe mũtwarithia kanya ga kũinũkia kĩndũ mũciĩ, na makĩria arĩa mandĩkĩtwo wĩra na nduthi itarĩ ciao. Thaa ici ũrekĩra nduthi ta 150 ũgĩthiĩ cukuru ndigĩrĩ harĩa ũrathiaga kana ya gatatũ ũgĩcoka ũracoka ũgĩcukumaga nduthi. Ariko kinya ngorora barabara-inĩ mũno nĩ akora andũ magĩcukuma nduthi angĩ macikometie, ona wenda gwĩkĩra nduthi mbia maguta maingĩ no ndũrĩ na mbeca. Rĩu thaa ici ta njĩra ndĩrathiĩ gũkua customer ndĩramũrĩhagia 50, ndathiĩ kũmũrĩhia 70 akarũga mũno. Rĩu niĩ mwena witũ tũkũrora nako, rĩu niĩ mbunge ĩrĩa meho nĩyo ngwenda gũtũma kũu mbunge rĩngĩ,
magerie gucokia ndereti oyo ya maguta muno tondu ona to ithuĩ tu ona bamĩrĩ itũ nĩ ĩrahinyĩrĩrĩka tondu ndathi ndamwĩra ndirĩ kĩndũ ekuga nĩ kũmũheni ndĩramũheni na wĩira wa ma ndirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.